Mĩeri ĩigana ũna thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka thĩna wa magego magacu gatagatĩ-inĩ ka aikari a Naivasha, rĩu aikari nĩ moereire ndereti ĩno na kũmĩtwara gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kĩambĩrĩirie kũngania thaĩri cia gũtwara ndereti ĩno mbunge-inĩ ya bũrũri ya gũthingata mehererio maĩ macio kaimana. Ũhoro ũcio wa maĩ njarĩtie kuma rĩa ndathurirwo mbunge rĩa mbere. Ĩno campaign tũrekire na hinya mũno ya Ruto. Ni atwirire ni agũtũhe maĩ kuma damu ithatũ, agwetaga ithatũ ati Pesi, Kĩnja na Malewa. No rĩu tutiraigua, turaigua o affordable housing. Rĩu nĩkĩo ndauga nĩngũka gũ sign petition ĩyo na ndĩmĩeterere mbunge twahingũra nĩgetha ndĩmĩtware nĩgetha yarĩrĩrio mbunge. Na igoti rĩna ũhoti wa gũthikĩrĩria petition na riuge kana hena discrimination kana gutire. Na woni wakwa ni ati ni discriminatory ko discriminate mũndũ nĩ ũndũ wa magego make. Na ithuĩ ta aikari katiba-inĩ yugaga twĩna haki ya gũthiĩ nginya mbunge na gũ present those petition, na nĩguo tũgwĩkana twahakikishe ati ũguo wothe ni wendekithio ũcio nĩ wakinyĩra the right people na the right ministry, na tuone haki nĩ yoneka nĩ ũndũ wa aikari a Naivasha. Na kuonania ũritũ wa ndereti ĩno kũrĩ aikari arĩa macamĩte marũrũ ma mathĩna ma gũthũka magego, David Mwangi na Pauline Waithĩra arĩa matuĩkĩte mabarũthi a kambĩini ĩno ya andũ ethĩ gũthingata mathondekerwo maĩ, marakoretwo mehinga kũrĩa na kũnyua na kũhĩmbĩria mĩtĩ makĩria ma mathaa igana rĩmwe makĩenda thĩna ũyũ mũrĩkwo nĩ thirikari. Kama zangu kiangalia, zangu zimeharibika sana kwa sababu ya maji hapa Naivasha. Mimi nikianza kushika mti nilikuwa nataka hadi nilikuwa ni lose hope. Anyiti itemi arĩa manyitanĩire na andũ ethĩ harĩ gũtwarithia ndereti ĩno na mbere nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ magitongorio nĩ mũigithia Martin Jenga ũrĩa ũtugĩte area ya Naburoti nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũhũranĩra aikari a Naivasha kumana na thĩna ũyũ, maugĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa Naivasha ũkorwo ũgĩkenera maĩ matarĩ na cumbĩ ta mũingĩ wa matũra mangĩ amu nĩ kĩhoto kĩao. Na nĩ kuonania mena passion ya kuona atĩrĩrĩ shida ĩrĩa twĩnayo Naivasha nĩ kũgeria gũtatũriwa, na rĩu shida ĩyo ya magego na maĩ ma Naivasha nĩ magĩrĩire kũrorwo tondũ nĩmo maratũma andũ aingĩ a Naivasha magathĩnĩka, na nĩ mathĩnĩkĩte ihinda rĩnene. Tondũ rĩu nĩ kuona mũndũ ta David ageririe ku apply atuĩke one of the officers na akĩregwo tondũ wa thĩna wa magego. Thĩna ũyũ wa kũgaca magego ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ mũikari wa Naivasha, kuona ona amwe na makĩria andũ ethĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩbacanĩte nĩ ũndũ wa kũhĩngĩka rĩrĩa maretha mĩeke ya mawĩra kumana na magego mathũkangie nĩ maĩ macio ma cumbĩ. Na rĩu mũikari wa Naivasha arauga ciaigana nĩ ciaigana na no nginya thirikari ĩrehe kĩhonia gĩa gũtũra. Na rĩu awareness ya mwanake ũyũ nĩ awareness yathi along the way ku make sure atĩ ona mũikari ũrĩa wa Naivasha atekũhota kũhagi mũtĩ ũyũ onake nĩ ateithĩka na wĩtĩkĩrĩki ona mawĩra-inĩ na kĩ. Ndiasmairaga, ndiathekaga ũrĩa ndĩratheka thaa ici, no nĩ ngaramĩte mbeca nyingĩ mũno, koguo ngaimagine mwanake ta ũyũ arũgamĩte haha mathaa macio mothe, nĩ ndamenya ruo rũrĩa ena ruo ngoro rwa mawĩra, nĩ araiga nĩ athite kwa jeshi akaga kuoyo. Ni content creator, koguo nĩ followers mamũhũra makĩmwĩra athiĩ ambe athambie magego, koguo nĩ njũĩ maũndũ macio mothe. Ndanjĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ndũngĩhota kwĩyerethera, ndũngĩhota rĩngĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maku kũhota kwĩyerethera, nĩ ũgwĩkora rĩngĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ hena kaũndũ wate. Ningĩ gũthondeka magego ti kĩndũ ona ti kĩndũ raithi mũno, kana ti kĩndũ kĩna raithi ũhoro-inĩ wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.